Matogoretio ni gavana wa Laikipia Derito Muriithi atongoria nimeranĩire kũhe ũgitĩri aikari ya kaunti icio kuona mioyo mĩingĩ nĩ urĩte kumana na uici wa mahiũ. Tunalenga zote kwa pamoja jinsi ya kuhakikisha hali ya usalama inaimarika katika Laikipia, kuhakikisha ama kuangalia kwamba watu wote, sio Laikipia peke yake, Laikipia, Baringo na Samburu, kwamba maisha ya watu tunainua kwa njia safi. Ningĩ atongoria nĩ maugĩte nĩ mekwambĩrĩria kampeni cia kũhunjia thayũ icigo-inĩ iria ihutagio mũno nĩ ngũĩ ici. Oho nĩ morĩtie thirikari ya bũrũri yongerere namba ya maabitha a ũgitĩri nĩguo gwethana na njangiri ici. We have had deliberations and engagements, and there are some things that we have agreed that as leaders we are going to work on for the next about a week and a half, so that when we meet on the 8th, then we will have some way forward. Mĩario ĩno yũkĩte kiumia kĩmwe kuma mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũiguithania na kĩhoto Francis Ole Kaparo gũcemania na ateti a icigo ici kũrĩa hagĩkire mũbango wa kũhunjia thayũ kaunti-inĩ ici. Ngiribotera Kameme TV, ni njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.